Andũ mendagia iremba citũ mbia, andũ mangĩkwendia ũragwo. Akũrinũ gũkũ nenda-inĩ matongoretio nĩ Maina wa OTC nĩmonekana kũregana na mĩario ĩrakorirwo ĩkĩario nĩ Martin wa Janet ĩgiĩ kura cia Akũrinũ na nũ Akũrinũ makakorwo makĩhe kura ciao. He tũmĩario ndaigua twahiũka kwerwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩu kura ciothe cia Akũrinũ cirongoreirio handũ fulani. Aca tiguo kũhana. Mũndũ nĩ arie handũ hake please. Mũndũ nĩ arũgame na mũrũgamo wake. Tondũ rĩu rĩ, eh, nĩ mũgũtũhũrithia, mũtũrumithie, mũtũnyararithie, mũtwagithie kĩene. Surely. Na gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ma. Gũtirĩ ũndũ wĩ ruo. Ta rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ wandura. Tondũ rĩu rĩ, thaa ici ndathi ndacemania na mũndũ na haha kũnjĩra atĩa, we thiĩ na kũu akũrinwo aya nyinyi ni wasaliti. Na niĩ ndirĩ ũndũ-inĩ ũcio. Mũndũ ndarie mũrũgamo wake. Uge atĩrĩrĩ, ithuĩ mũratuona haha rĩ, ithuĩ kura citũ tũrongoreirie handũ fulani. Andũ mendagia iremba citũ mbia, andũ mangĩkwendia ũragwo nĩgetha marĩe na manyue na magĩe na rĩtwa atĩ nĩo matongoragia kũrinwo. Inyuĩ mũngĩtongoria kũrinwo arĩkũ inyuĩ? Andũ etheri, andũ mũtongoragio nĩ nda, andũ acio mũgwanja. Eh? Mũkeheria kĩama kĩa Gesasa mũgathondeka ngwatanĩro ĩngĩ. Ithuĩ tũĩ Gesasa ĩrĩa yambĩrĩirie kũnyitithania akũrinũ, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Prince secretary, General Secretary na chairman ũrĩa wa Naikuru, no mũtingĩmũhe kanya eh? Mbona rĩa rĩngĩ mũmũheaga kanya kega na akaria ta chairman, no rĩu mũmũthunĩte mũkamũthuna mũkamũthuna nĩgetha mũteithĩke mũrĩe na mũnyue. Na inyuĩ rekei ndĩmwĩre, icio mbia nĩ mũkerira, nĩ mũkerira. Eh, inyuĩ ĩkai maũndũ marĩa mũreka. Rĩu nĩ njũĩ nginya tondũ rĩu mwĩ hakuhĩ na thirikari gũtirĩ ũndũ mũtangĩnjĩka inyuĩ. No niĩ ngũmwĩra ma atĩ nĩ mwahĩtia, nĩ mwahĩtia mũno.